kana anyitite itemi thiini wa mitaratara ino ukana uhoro uyu wa utari guku bururi-ini turakurehera mbica ya uria ikuhana kana uria mihango ino itafanio kuria mwena wa Karau. Ririkana atongoria ya origi maratabania kana maranyita itemi thiini wa mihango ino ita njira ya gukira muingi onaguo himbiri uhoro uyu. Thirikari ni ikoretwo ikiuria muingi wiyumiri na njira nene na mundu oro wothe ukuhingisha uhoro uyu wa utari guku bururi-ini aya gukorwo kana agikora hatika-ini ya kuhurwo faini ya muigana wa ciringi 500,000 yakwa ara tumana guku na njuge exercise yo ndona ejaga muno. Twambiriirie exactly at 6 na riu ni hakuhi almost 6:48 koguo ndagika ni irathi nyingi angikorwo ni andu aingi muno mekuo nyumba no kuri na andu erikana atatu wira ucio no uthie na 30 minutes na reka njuge exercise ino ni ndona ejaga na ino ni exercise guthie thiku ta 5 koguo no njurie andu metikire gutarwo ni kwari hindi ngi andu matarirwo ukigia no taramenyeka namba ya gutarwo ni njega muno kwa ni undu wa bururi kumenya population ya andu ria maikaire uria thiini wa kaunti ya Kiambu. Gicagi kioikaine ta